Thutha wa kũmanĩria ngata kwa ihinda rĩa thikũ igana rĩa 50, rĩu ũtongoria wa kaunti ya Kiambu na arigitani nĩ ũkinyanĩirie ũiguithanio ũrĩa ũtũmĩte arigitani aya metĩkĩre gũcoka wĩra. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũgũtongoretio nĩ mũhiũria wa mũcarisa kanjũ-inĩ ya magavana Mũthomi Njũkĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kanjũ-inĩ ĩno Sheriff Nasir, na ũtongoria wa kĩama kĩa arigitani gĩa KMPDU, gavana wa Kiambu Kĩmani wa Matangi augĩte mĩcara ya arigitani aya ya mweri wa 9 na wa 10 ĩkũrekererio orĩo, namo mathirĩ ma mĩeri ya hau kabere marĩhwo na matĩna kwanjia mwaka ũkĩte wa kĩgĩna. The county government of Kiambu will pay 1 month's salary to the striking workers immediately upon them resuming duty, together with the October salary. I want to say that the strike that began on 26th of May 2025, that has now gone for over 150 days, is hereby called off. Oho thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩranĩire kũrĩhĩra arigitani aya marĩhi mao ngwatanĩro-inĩ cia arigitani iria meyohithanĩtie nacio. And we've been given assurance that by 9th of every month all those remittances will have been done. And we believe that the purpose of the union is not contrary to what the functions of county governments are or the intentions of county governments. We should be allies. Gavana wa Matangi nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ ona hĩndĩ ĩyo kũrarĩ na mũgomo wa arigiti, mĩhang'o ya ũrigiti kaunti-inĩ yothe ya Kiambu handũ ya rũma ndĩna thingitha ona hanini. There were stories about 136 babies dying, which is a fake. A very big fake. Magavana aya nĩ mokĩrĩire ateti amwe thirikari-inĩ nene na cia kaunti makiuga makoretwo magĩtonyio ũteti maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. We need to ensure that politics stay out of our hospital wards, of anything that is talking about the lives of Kenyans. Arigitani rungu rwa kĩama gĩa KMPDU makoretwo mũgomo-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 5 na kuna, na gũthira kwa mũgomo ũyũ nĩ ihũmũka rĩnene kũrĩ aikari a Kiambu ona andũ angĩ nja wa kaunti ya Kiambu arĩa matangĩkagĩrwo thibitarĩ-inĩ cia kaunti ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, Gĩtũ wa Maria wa Mũigana.